Nyarari ya Nyandarua na mumemerekia Wangeci wa Kariuki niacokete Kameme TV. Nianĩrĩire kugerera mutambo wake wa Facebook gucokereria mitambo-ini ya Kameme TV. O nĩ thutha wa gutiga wĩra gwa kahinda o kanini. Mbica yake ĩrĩ na ũhoro ũyũ nĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya People's Daily. Wangeci atanatiga wĩra arehaga tabarĩra yarĩ kĩratha, no gwa kahinda gaka augĩte ndaracoka tabarĩra-inĩ ĩyo na kwĩra mafans ake maguess nĩ tabarĩra ĩrĩkũ egũkorwo agĩka. Arĩkĩtie ndũmĩrĩri yake na kuga no tũgũtonga in Jesus name. Ndeto ĩno nĩ yamũkĩrĩtwo nĩ mafans ake na njĩra nene na ya gĩkeno. Wangeci wa Kariuki, welcome back. Handũ-inĩ ha mwago wa Mũgĩkũyũ njĩtagwo Njeri wa Karĩithi.